Yo, Mr. Boy. Ndũngĩhota kuona ũndũ na ũkire ngũrie tũkamũira umĩte. Aca. Yani no nginya ũtinde ũkĩnjambia the whole day. Aca, niĩ ndinagũcambia, njaririe ma. Rĩu ũrenda njĩre athikĩrĩria na eroreri ainoro niĩ njaririe ma? Ũyũ akwa ahingĩtio nĩ kamwana witũ nĩ kwenda mathendaga kumĩra mbere ya andũ, na tondũ niĩ nĩ nyonaga nĩ ngakorwo ndĩ CEO na nĩ mũthenya ũmwe wa kambuni ta ĩno. Rĩu nĩ nyendaga gwitũ kuona atumia othe atangathi nĩguo rĩu magoka maritaya tũmekĩre gwitũ maikĩte gwitũ. Nĩ akwĩraga ĩtio nĩ kamwana. Ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ twamenya. Thank you mũno. Asante. Rĩu kĩũria andũ makĩrĩ nakĩo nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, hihi Waithaka wa Jane arakiugaga ũhoro wa ma? Aingĩ magakĩtĩkania na ũhoro ũyũ tondũ ũrĩa Joy aragĩtheka gũgakĩonekana ta hena kaweneni atĩ nĩ ma. Ũũ kũringana na atĩ kamwana wa Jane mũtumia wake tũtikĩrĩ twakĩigua kana gũkĩona, ĩĩ nake Joy wa Macharia mũthuri wake tũtikĩrĩ twakĩona na tũkona. Ĩĩ rĩu haha andũ magakĩihũrĩria ũũ wega wega. Rĩu mawoni ma andũ nĩ ngũrani mũno. Tũrona ta Wamũcoka auga atĩrĩrĩ, huyu hawezi olewa hata kwa dawa. Ĩĩ angĩ magakiuga atĩ agĩkorwo Simba. Tupac akauga atĩrĩrĩ, bangi ti njũru no ndĩnyuaga. Ĩĩ tondũ wakĩmĩnyua waragia ma. Hena Kĩaria akauga atĩrĩrĩ, Waithaka hukaa uhuru kwaria ma. Hena Nyambu akauga atĩrĩrĩ, maine kana matikaine, agagĩtheka mũno harĩa. Ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, we kamwana witũ rĩ, nĩ agĩtengũranio. Nĩ mawoni ngũrani mũno arĩa magĩkeneire ũhoro, hihi angĩgĩkorwo nĩ wa ma. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na video ĩno? Comment ya below na ũtuĩke wa gũ share.